Nĩ twa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna tũrwĩmbo rĩrĩa mũrĩ aharu. Ũndirikane Jesu, Jesu, ũndirikane. Kaiga maitho hau. Jesu, Jesu, na gwĩkũnja ta gatunda ga thakame. Ũndirikane guoko-inĩ gwa Ngai nowe ũngĩ. Ũtukanagia ta DJ Helper na kanua. Reke ũnyite mbeca. Niĩ ndaciarĩirwo thingira wa iregi, nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna. Kwĩndĩ ndarĩaga kĩgwa ngakoma, nderĩkĩria ũndathiĩ Sapa China. Ũngĩnyeterera nĩ Ngai ũkinyanagĩria, no geka andũ arĩa angĩ, inyuĩ mũranyua cũrũ tondũ mwĩ ũkariganĩrwo nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gwĩtia the presence of wĩigaga mwathani rĩ kũ na rĩ. Ngima na mbembe nĩcio nĩcio irugagwo na gũthandũrwo na nyĩmbo cia Ngai. Gũthandũra mbembe kwanja ngara ĩthandũragwo na tũrwĩmbo twa Ngai. Reke kũgĩe cabaci. Mũthuri akĩoka igĩrĩ, mũtumia akaigĩrĩ, nĩngareria kĩ nĩendaga ũmwe wao atue kĩri. Ũngĩona mũtumia ũrugaga cabaci na nyĩmbo cia Ngai, ũcio nĩ matu-inĩ direct. Hĩndĩ nĩ gũkinya ndaci iria ciumĩte thaa ici. Ngoria inura nyenda kana mũtiranyona, ngoria inura nyenda itanatuĩka mũbĩa. Hĩndĩ ya cabaci icio nĩ cinĩkaga. Hĩndĩ ya cabaci icio nĩguo ciĩkaga atĩa? No hĩndĩ ya mbembe, hĩndĩ ĩrĩa ũratara mbeca ũguo nginya tũmĩrũri hĩndĩ ĩyo na kĩhũba kĩa mbeca ũnyitĩte ũguo, ũrĩririkana rwĩmbo rwa mũico ũgĩcikia wallet hau nĩho igithĩ warĩ ũndĩithie, igithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnye. Hĩndĩ ĩyo nĩguo karwĩmbo kamwe tu nĩko goka. Ona ũkĩhũra nguo na gĩbandĩ, rwĩmbo rũtikoragwo rwĩ same ta ũkĩhũra na ndaũni. Mĩtaga ndaũni. Tofauti. No Daudi akoiga atĩa? Njigaga mwathani mbere. Tacokia tuthome na gĩthũngũ, tusome na kizungu kwa sababu ya ujumbe ndio aelewe. Ujumbe usijali, ukisikia kitu ngumu unauliza huyo shosho na yeye akupige kofi ukienda kusita sita hapo. I know the Lord is always with me. I will not be shaken, for he is right beside me. Watu wengine kile kinafanya washindwe kuweka Mungu mbele ni tabia. Tabia ndio inafanya usiweke Mungu mbele. Mnatembea na Mungu Mungu kuanzia siku nzima, siku mzima mnatembea na Mungu, jioni kimessage kinaingia. Tang! Uko wapi? Niko Green Spot. Wapi? Kuja na huku kwa rooms. Mundu atinda na Ngai guoko-inĩ kwa ũrĩo, harĩa ekũmũigĩra thĩ ekwenyenya ũtukũ mũgima, tondũ maandĩko moiga e mwena wakwa wa ũrĩo ndingĩenye. Wathiĩ harĩa Green Spot harĩa hakũrĩhĩra. Hello. Nĩ irĩkũ ndigaru? Ũkerwo kwĩna cia 3000 na 25. Uko peke yako nginya ũkaigua ta ũtanaigua weka ta Exodus. Wĩ wika? Ĩhĩ tũrĩ erĩ. O igĩrĩ andũ erĩ nĩ mũkuongerera matano. Okay. Akarĩha. Ona acoka ũgetwo ngari-inĩ. Ũkaiga mwathani thĩ. Na maandĩko mauga atĩa? Njigaga mwathani mbere mahinda mothe. Na niĩ nĩ tondũ wa kũmũiga hau. Aikaraga mwena wakwa wa ũrĩo, niĩ ndienyenyekaga. We mwene ũgetwara ũkenyenyeka kuma thaa 2 nginya rũcinĩ. Rũcinĩ waikio ngiri icio 2000, tũgaikarakara gũkũ kaĩ kũ mũyuthi witũ enarĩo, ũkenyenyeka, ũhiki ũkaga na ũkarũgwo, tondũ ithuĩ arũme wanagĩa ihu. Sisi wanaume hatujui Kiswahili, lakini ukipata mimba tunajuaga iko katika ngeli ya si yangu. Sasa hiyo mambo ina happen. Mwanarika ambaye tulikuwa tunaona future yake, tulikuwa tumeanza kutazamia harusi yake, anakuja hapa kila siku nikiitana kuokoka, anatokea ndio nimuone, nimpeane jumuiya akazae. Nikiitana wakati wale watu wa masumbuka, ndio huyo, na ni yeye aliyeka Mungu kando. Na wanaume hawanaga aibu hawa, watakudunga tu na wakae hapo na uwaonage pale kama judges. Hawa unafikiri wanaume wanakuwa na aibu? Hawa wanaume, oi, wanaume hata wakiwa watatu watakukatia, na ukiingia box wataketi chini kukudiscuss. Hawa mimi ni mwanaume najua. Ati, by the way, ona nĩ wakona wangari we wakĩiguire atĩa? Nĩ ũrimũ. Nawe gũkũ nginya kũina, nginya ũratwĩtĩra nginya worship-inĩ, nyimbo cia Ngai tũcinaga cinewila na tũkũĩ ithua nĩ tondũ wa kũiga Ngai kando. Gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta kũmenyaga mwena wakwa wa ũrĩo niĩ njigĩte Ngai mbere, na niĩ ndingĩenyenyeka. Kuma ũmũthĩ igaga Ngai mbere, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũkenyenyeka, ndũrĩ hĩndĩ ũgatorio. Ona rĩrĩa wĩ thĩ ũkamenyaga tũrĩ othe nake no ndĩũkĩra, ũkamenya rĩrĩa ũtindĩkĩtwo ũkagwa ndĩ o hamwe nake, no ũkamenya nĩ kuoyanagwo rĩngĩ. In his presence, in his presence, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩega ta kũmenya Ngai e mbere. Ngai nĩwe ũragĩria mũndũ wake. Ta rĩu nĩ tũrathimwo na tũgacambio mũno ũtukũ na mũthenya. Kwĩ mũndũ tũtuĩte ciondo ciake na mũbira wake, o atua kũina pa pa pa, kĩenga-inĩ arĩ kĩenga-inĩ, ĩni ndakĩrĩ gũkũ ndwara kũ nĩ ndarĩ nĩ sawa, ndũke ũhũre. Yani ũraringithania riri ũrĩa ndĩ naguo na wega ũrĩa Ngai anjĩkĩte, ũkona no ũririkanirie andũ ira rĩakwa ũnjethere kĩmeni. Hĩndĩ ĩyo niĩ ngamenya we negena Ngai e mwena ũyũ, niĩ ndingĩenyenyeka, njigĩte mwathani mbere na nĩkĩo itangĩenyenyeka. Andũ arĩa maigaga mwathani mbere, ona ũngĩmatindĩka kona ĩyo, ũkamatwara, ũkamatwara mene ya Ngai hau, ũkamakinyia, matigatigwo marĩ ũtheri, magatigwo hau na Ngai. Kũiga mwathani, atĩ njigĩte mwathani mbere na niĩ ndikenyenyeka. Mũthenya ũmwe Ngai nĩ aririe na Musa, because in his presence, the Bible says, in his presence there is joy. Gũkorwo-inĩ ho kwa Ngai nĩ kũrĩ gĩkeno. Ta nĩ ũkarora andũ aingĩ arĩa maigaga Ngai thĩ, wone makoragwo marĩ arakaru, nĩ tarĩ ũramwĩrire mamũige. Mũcemanagie na mũndũ, nĩkĩ ndaigua kũraga nani, nĩkĩ? Imagine, imagine niĩ njanja nĩ mũndũ wa kũhũrĩra thimũ njanja. Ũtukũ mũgima, coka rũcinĩ akahe matano, ũrandakarĩra niĩ ndĩ njanja. Njanja matano na nĩ akũragĩte na wendo na Nona gĩthũri kĩigana kĩa ngombo. Rĩu ũnegenagĩre na ũndakaragĩre na niĩ ndiuma ho kĩiga mwathani. Praise the name of the Lord. Kama ni kuchukua Mungu, mchukue na utembee na yeye. Kama ni kuweka Mungu chini, mweke mapema, ni mapema uharibike. Lakini sio uchukuange Mungu saa zingine, saa zingine unamwacha, saa zingine unamchukua, usimzoee. Haha gatagatĩ nĩ ũkũringĩra ho. Turigagwo nĩ kĩ brother ng'ania ahorire, nĩ kĩ mũirĩtu ng'ania ahorire, nĩ tondũ wa kĩ, nĩ kĩ kĩeherire? The presence of God. Na andũ angĩ gũkũ wonaga ona matirĩ kĩndũ, ona ti athomu, no gathithi kao, kamwĩrĩ kao, ma nĩ gatheru, tondũ wega wa Ngai na gũkorwo ho gwake nĩ kũnyihagia mũndũ. Praise the name of the Lord. Nĩ kũnyihagia his presence. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ibuku rĩu rĩa kerĩ gatuthu nĩ rĩrĩkũ nyandĩkĩte hau? Musa rĩ, makĩgĩa na a moment with God, na Ngai akĩmwĩhokera wĩra warĩ mũnene mũno, to twĩhokeirwo wĩra wa kũmũtongoria. Musa agĩkira akĩona atĩrĩrĩ, Ngai nĩ anengera andũ ake, no harĩ kĩndũ atanane ndanane gũkorwo ho gwake. Praise the name of the Lord. Musa akĩmenya andũ aku nĩ wane na nĩ wahe ũtongoria na nĩ wanjatha ndongoria andũ aya, no he kĩndũ ũtarĩ ũranjĩra kana ndĩ nakĩo, your presence, because the presence of God is more important than the responsibility. Gũkorwo ho kwa Ngai nĩ gwa bata gũkĩra ũrĩa ũreka. Musa akĩmenya nĩ wahe wĩra mwega mũno na nĩ ngũtongoria andũ aya, no he kĩndũ ũtanengerete. Ehe, tathoma. Thama 33. Exodus chapter 33 33 verses 12. Verse 12. Nake Musa akĩra mwathani atĩrĩ, Nake Musa akĩra mwathani atĩrĩ, ti itherũ nĩ ũrĩkĩtie kũnjĩra njũkĩre njoe andũ aya tũthiĩ nao. Nĩma nĩ wahe wĩra, tũtirorania wĩra. You have given me a responsibility, you have sent me, you have ordered me that I can lead sons and daughters of Israel from the land of Egypt. Ndirarega, I have a responsibility. Wĩra nĩ ũhete. Ehe. No ndũrĩ ũramenyithia ũrĩa ũgũtũma twarane nawe. No he kĩndũ ũtamenyithĩtie, your presence. Ĩragai Ngai ũguo, nĩma nĩ wakĩhe nduka na nĩ wahe capital, no he ũndũ ũmwe ũtamenyithĩtie, kana wĩho nduka-inĩ ĩno. Bwana Yesu atukuzwe. Kana wĩho nduka-inĩ ĩrĩkũ? Atarĩ kĩona mũndũ akahingũra nduka agathũka magego tondũ gũtirĩ mũndũ ũroka, ũgekibu busy na thwiti iria ũrendia, o waikarakara o waikarakara ũgacenjania thwiti kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, wambia na KSL ũrĩrĩkĩrĩria na Patiko. Bwana Yesu atukuzwe. Cumbĩ ũgaikara hau nginya customer ũmwe tu oka, ũkona tarĩ Ngai, ũkamba kũũhura na nĩ cumbĩ. Mũgate ũgaikara ũkoma, baruni ikehuha. Nĩ gũkorwo ho kwa Ngai gũtarĩ ho. Bwana Yesu atukuzwe. Makorobia mbegũ ĩkanjia kũmerera thĩinĩ. Gũkorwo ho kwa Ngai nĩ kwa bata mũno maũndũ-inĩ. In whatever you do, invite the presence of God. And Moses told God, it is true, you have given me a mandate and a responsibility that I can lead your children out of captivity, but assure me that you are together with me. The presence of God. Ehe. Nĩ ũrĩkĩtie kũnjĩra atĩ nĩ ũnjũĩ wega. Weri nĩ ũrĩkĩtie nginya ũkanjiguithia atĩ nĩ ũnjũĩ wega, nĩ ũnjĩrĩte na nĩ ũkenagio nĩ niĩ. Na nĩ ũnjĩrĩte nĩ ũkenagio nĩ niĩ. Ndirenda kũmenya ũguo we ũranjĩra ũguo rĩ, wĩ hamwe na niĩ rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ no ũhenererie ũnjĩre ciugo icio nĩgetha nyumagare, no gũkorwo ho gwaku itirĩ ho. Nĩma nĩ ũnyendete na nĩ ũranjĩra nĩ ngũkenagia, but are you together with me? What I need is you more than the responsibility, because I know with your presence executing this will be very easy. Praise the name of the Lord. Nĩ ũnjĩrĩte nĩ ũnyendete na nĩ ũnjĩrĩte nĩ ngũkenagia, no rĩrĩ ũrĩ hamwe nani, Mr. Charles. Ngai angĩkorwo nawe magũrũ-inĩ macio wendagia nĩ mũgekĩra wĩ mũkũrũ nginyĩra. Ngai aroga gũkorwo ho makorobia-inĩ, ũngĩragia ciana ciaku ndani no ũnine kĩondo kĩmwe ngũhe matano gũkorwo ho kwa ngwĩre Ngai atangĩkorwo hamwe nawe maũndũ-inĩ marĩa wĩkaga kũi icio wigi ũngĩharũkagia nginya ndwara. Praise the name of the Lord. The presence of God is very important, and of course important even than the responsibility. Musa aramwĩra, you have given me a responsibility, but where is your presence? Rĩu rĩ, Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, angĩkorwo, listen, angĩkorwo, because the presence of God cannot enter into a heart that is not submitted. God does not use the available, he uses the submitted. Ngai ndahũthagĩra kĩrĩa kĩoneka, ahũthagĩra kĩrĩa kĩnyerekete kũmũtungatĩra. Atĩ rĩu niĩ Ngai rĩ, nĩ wakĩona ndĩ kanitha kuma Monday nginya Saturday, ndũhũthĩre. We. Rĩu ona kanitha ũroka gwĩka atĩa kuma Monday nginya Saturday? Atĩ niĩ bishop reke ngwĩre, Ngai niĩ harĩa ndĩraigua nginyĩte kĩroho, ta imagine nĩ ndĩrahota gũka kanitha from Monday to Saturday. Ndĩrogeri kũigua atĩ ũkaga gũkũ Monday nginya Saturday, no ũkũhũra. Ũgĩka atĩa? Ũcoke ũrĩe kĩ? Ũcoke ũthĩne ũmene Ngai witũ. Atĩ bishop reke ngwĩre, niĩ hoete wiki ng'ima kanitha-inĩ, ngĩra Ngai andeithia njehererie thĩna. Thĩna ndweragio nĩ mahoya, weragio nĩ kũruta wĩra. Ona niĩ nĩ thiaga wĩra kuma Monday, hambaga kĩrori ngathi kwendia mũtu, na nĩ niĩ bishop, tondũ nĩ njũĩ mathĩna marĩa ndĩ namo matininagwo nĩ mahoya, maninagwo nĩ kũruta wĩra na Ngai akorwo ho ũndũ-inĩ ũrĩa ndĩreka. Ũratũtica atĩ ũkĩte gũkũ kuma Monday nginya Sunday, ũkũhara ũmene kanitha na wanjie kũhũrĩra ũcio ũraturuma mũrĩmi, ũkĩmwĩraga ũrĩa ũrathĩnĩire gũkũ na no ũtarathiaga wĩra. Ũka gũkũ ngwatanĩro ya atumia Thursday, wahota ũka intimacy Wednesday, wahota ũka ngwatanĩro ya athuri, no ti ũrũmithanĩrĩrie wiki ng'ima gũkũ. Ũkũhara ũgũthĩna wanjie gwĩta kanitha witũ kanitha wa ngoma. Kanitha ĩyo nĩ ya ngoma na nĩguo hoete kũu thiĩte kuo mweri mfululizo. Mweri ũgĩka atĩa kanitha mfululizo? Mweri atĩ thiĩte 32 days, 31 days of fasting, ũgakwĩra gũkũ kanitha itũ ĩcambe kwenda kazi. Twathondeka mũthenya wa mahoya, ũgeka atĩa? Niĩ nani ndangĩkĩmũthondekera gũkũ atĩ mahoya ma o mũthenya twĩke atĩa? Nĩ twakĩhoya, nĩ twathoka gũkũ wiki tũgũtinangia tũkũrĩ tokĩra Monday ũthi wĩra, Tuesday ũthiĩ wĩra, Wednesday ũthiĩ wĩra, kwagĩa ngwatanĩro ya rũruka rwanyu wĩke atĩa? Ũke tumia gũkũ mahoyaga Thursday, athuri mahoyaga Friday, no atĩ atĩ rĩu wĩ gũkũ atĩ nĩkĩ ũreka gũkũ Monday? To kũrĩa mũri ũguo njetereire ngwatanĩro ya Friday kũgũrũkaga. Bwana Yesu atukuzwe. Ucoke twetĩra windows mũtu haha nginya nĩ ũroimĩra na nĩwarikana nĩ ũrĩ family. Ngai nĩ kuona mũtu nginya no ũreyoera kai he ĩrĩ ndũng'ũ ĩrĩ na ũrarĩ gũkũ mahoya wiki. Mathĩna mamwe marĩa tũgeragĩra mũtũrĩre-inĩ maticenjagio nĩ mahoya, macenjagio nĩwe kũruta wĩra ũgĩe mbia. And I advocate for a hardworking church. That is why nĩkĩo niĩ thiaga wĩra na ndũkaigua niĩ atĩ gũkũ nĩ ngombete mũcirika. Okorwo wĩ mũcirika na wĩ gũkũ na nĩ ndĩragũkomba, rũgama wĩre kanitha bishop nĩ arĩa ngomba. Kanitha ingĩ nginya pastor nĩ atĩraga aririkana akombete acirika acio na nĩ maranjia kanegene chini ya maji. Bwana Yesu atukuzwe. Niĩ ta rĩu aya ona ingĩenda kĩndũ nĩ kũmahoya ndĩmahoyaga ta njikia thiri. Na ti atĩ ndirĩ ona niĩ ndimũheaga. Tondũ wĩ mũhunjia mũthĩni, Ngai nĩ haku. Ndaiguire gũkĩrwo atĩ ahunjia arĩa athĩni nĩ wega, nĩ maheni. Onao ti gũthĩna nĩ kwaga. Cingĩoneka makena. Atĩ thiĩ wethe mũhunjia wĩinamĩtie kĩratũ. Atĩ ũcio nĩwe mũhunjia ũrĩa mwega. Oh! Ma Ngai ingĩmenya nĩ ngũinamĩria kĩratũ wĩra-inĩ ũyũ. Ingĩtigĩra gatutu ainamie gĩake. Imagine ingĩambata haha. Nyinamĩtie ma atĩ ona mũhunjia wĩna thĩna atakĩrĩ mũkenu takoragwo e mũkenu tondũ reciria ndĩrahunjia wega ũũ nĩkĩ nĩ gũkena tondũ Ngai nĩ andathimĩte na akarathima acirika akwa na nĩ ndĩramenya ona ingĩaga mbeca ngũgera ikũmbĩ rĩa Ngai njoe ĩno na ndareherwo.